Ndũkarie. Nĩ thiĩte maita matatũ na pastors, reke ndĩmwĩre, maita macio matatũ ti kwaria, nĩ gũthomerwo na thomagĩrwo nĩ nyina, ngĩragwo my daughter ndangĩtũrema, my daughter ndegũtecwo, ngeragwo ngaigua rĩngĩ ngakira. Rĩrĩa mũthia ona kanya ga kwaria ndiaheirwo, yarĩ kĩndũ humiliating totally. Ũndũ bane, ithe nĩ mũthuri mwega na ithe nĩ mũndũ mũkiri na ndaragia. Niĩ ngona ithe kaikarĩirwo na ndeciria niĩ ndĩrona haha ithe ikĩtio nĩho ndĩrenda gũtonyio ona niĩ. Rĩu mũtumia nĩ ũrĩte nĩkĩ athire kwa mũratawe ahũragĩre thaa 2 cia ũtukũ atĩ nĩ acererwo, nĩ arona ka atekũinũka, atĩ ndeke arare. Niĩ ndĩregagatia aragĩthiĩ kwao nyina kawaida, arahũrĩra thimũ arahũrĩra thimũ gũthomera, arakorire gacukari gakwa ke igũrũ. Ndĩramwĩrire oe mwarĩ akamwendie kũrĩa megwathana, ti gwakwa megwathana. Rĩu kaĩ kũragĩtuĩka nĩ ndĩrarumire nyina ĩ. No pastors, atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtikuona nyina onake nĩ okire mũno na nĩwe ũrakĩra mĩhaka. Me, I feel nothing. Atĩ I feel nothing. Ĩ, nĩguo aroiga. Nyina nĩ akĩrĩte mĩhaka tuge. Nyina nĩ akĩrĩte. Mwanake nĩ akĩrĩte mĩhaka, we nĩ kwĩra nyina oyai mũirĩtu mũkamwendie onake kũndũ nĩ kũngĩ. ahĩtĩtie. He handũ ũngĩ, he ũndũ ũngĩ, he ciugo ũngĩhũthĩra. No meheragwo atĩrĩrĩ, mũciari rĩ, ndũkamũcinwe no ndũkamũrume, na kũu nĩ ta kũmũcinwa na kũmũruma. No ngaiga atĩrĩrĩ, mũtumia wake nĩwe ũhĩtĩtie number one, tondũ mũtumia wake ndarĩ ahota kũgimara, she's immature, tondũ hĩndĩ ciothe gũtuĩkaga ũrathiĩ handũ hago no menya kiugo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ, ũbataire ũtige thoguo na nyũkwa mũikaranie na mũthuri waku. No rĩu ũyũ rĩ, thĩna wothe woneka rĩ, agacoka mũciĩ. Mũciĩ. Rĩu nĩ ta ũrĩa o gathĩna kanini kangĩũka ateng'era police station. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, mũtumia ũyũ agacreate mbica njũru ya mũthuri wake. Nake nona ona mũthuri ũyũ nĩ mwĩnyihia, tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ araigĩte atĩrĩrĩ ndarĩ aga gũthiĩ kũu na nĩ agĩthomerwo nĩ athikagĩrĩria. No rĩu o ũguo akaiga gacukari nĩ gagĩkinya handũ horu are karakĩre thĩna. Karakĩroga, ĩ. Ĩĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ angĩkorwo tu ũrateng'era gũthiĩ kwĩra nyina rĩ, ona gũtigĩkorwo na ngũĩ ĩno ĩkuo, ko acarĩtie solution ĩngĩ, either arata kana acarie counselor, tondũ hĩndĩ ĩrĩa watwarĩra mũciari maũndũ ta maya rĩ, mũciari naturally rĩ, egũkũre mwena wa mwana wake naturally, na nĩ kwaria maũndũ ta macio arakĩaria na ũguo oiga rĩ, ithe nĩ mũkiri, koguo hena possibility ũguo no korwo nĩ aikarĩirwo kũu. Ngauga atĩrĩ, ũndũ wise rĩ, inyuĩ nguga mũkwenda counselor, mwambe mwehere kuma kũrĩ aciari, mũtumia ehere kuma kũrĩ aciari, mũcarie neutral counselor, mũrore solution ya maũndũ manyu. Na ngacoka ngĩyũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma gũtinda mũtumia akĩũra mũciĩ rĩ, karĩ kĩ mwĩkanaga? Onawe nĩ ũbataire ũrore mwena waku hau ũrathomerwo hĩndĩ ciothe rĩ, onawe ũgerie gũcenjia wĩta mũthuri, mũcoke mũikare thĩ mwĩna mũtumia waku, mwake kĩhiko kĩanyu. No kahinda gaka rĩ, no hakorwo he haritũ mũirĩtu ũcio gũcoka kwanyu, tondũ mũtumia ũcio athianĩrĩra kũrĩa nĩ arumĩtwo rĩ, nona no mũhaka ũgĩcaria athuri ũcoke kũrĩa. Rĩu hau nĩ njĩra ĩngĩ. No taka tũcoke message-inĩ. Aroiga atĩ mũtumia nĩ orĩte na orire tondũ athire gũcera kwa mũratawe. Very wrong. Acera kwa mũratawe ũtukũ nĩguo arahũrĩra mũthuri atĩ niĩ nĩ ndatukĩrĩrwo ĩ, ndikũinũka. Icio nĩ teenager ciĩkaga ũguo. Mũtumia, mũthuri egagatia rĩu akĩmwĩra niĩ, oh, ndikwenda, it's not acceptable. Ũyũ rĩu akora agathiĩ kwao, ndekũũrio kĩũria, ona nĩ egũgĩthiĩ gũcera kwa mũratawe na oige ndekũinũka na ndakorio kĩũria, na athiĩ kwao nyina ahũrĩre thimũ athomere. Ai. Kairĩtu kananu. Reke njuge atĩrĩrĩ, nyina haha atuĩkĩte ta headmistress wa mũciĩ ũyũ, na no ũrathogire ya magi, tondũ kũngĩkorwo mwana nĩ ekũra oka kũrĩ we ũkamũkabarĩ akagimara rĩ gwake, ke mwana waku atahĩtagia, kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkarũgama. Na ikĩo twĩraga aciari magĩe na ka distance. Noguo Pastor Julius aiga rĩ, mũtumia ũyũ no akorwo e mũgima mĩaka, no emotionally rĩ, arĩ ona kawana, arĩ ona kana a small child in her, karetha rĩu harĩa he mami tondũ nĩ ekũnjũrĩria. Na njuge atĩrĩ, disclaimer, mũthuri gũkorwo akirĩte ti kuga nĩ mũikarĩre. Ah, okay, sure. Kwa athuri aingĩ mũno akiri matiaragia maũndũ maingĩ, mena authority yao na ti atĩ nĩ ikarĩre, ĩyo nĩ character yao. Sure. Ko to mũhaka atĩ mũndũ athi mũciĩ wakwa mũndũ nĩ mũkiri rĩ, ũcio nĩ aikarĩirwo, not necessarily. No njuge atĩrĩrĩ, ciugo ici mũthuri araigire rĩ, ararie the truth in anger. Arie ũma na marakara. Okay. Icio rĩu hatirĩ ũndũ hĩtĩtie. Araigire moe mwarĩ makamwendie kũrĩa marĩathanaga, no nĩo mathanaga, no rĩmwe tũtiendaga kũrora ũma. Aya bamĩrĩ ĩno yake rĩ, yathagwo nĩ mũtumia wake na nyina. Nĩo mathanaga gũkũ. Ngwĩciria nĩ kũno akaiga rĩu nĩ agĩthiĩ akĩhikanie akĩhike kũngĩ. Na ngaiga ciugo icio ti njega. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra twaragie ũma na wendo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa hena wendo mũndũ nĩ acungaga ciugo. We araria ũma wake na marakara. Koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, amenye nake hau ndegũcoka. Ndegũcoka tondũ agathomerwo kinya rũciũ. Na angĩbatara nĩ ekũhera no ahere akiuge ciugo icio ndaigire ti njega. No nĩ ekire onake nĩ atuĩke mũthuri gwake. Yeah. Nĩ atuĩke mbia man up. Ti atĩ mũtumia nĩ ora atĩ tondũ athiĩ kũrara kona nĩũĩ kũrĩa araire. Atĩ kwa my friends thaa igĩrĩ. Mwana gatonyo ũyũ kinya na Uber kaĩ wĩra wacio arĩ ũrĩkũ na Bolt. Na ndũkwenda kwa mũrata mũtumia. Ona nduthi. Ũcio no ũkorwo nĩ- Kwanja nduthi ciũire gũkũ cikĩinũka andũ kinya thaa thita gũtakĩrĩ na curfew. Thaa igĩrĩ ũnjĩre ndũngĩinũka ingĩmenya nakĩ kũrĩa ũrĩ. Sure. Nĩwanyita? Ko mũthuri ũyũ ngwĩciria ena maũndũ marikĩru mũno hihi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora. Kwa ũkona mũtumia ũyũ hihi ena njĩra ciake tondũ niĩ thaa igĩrĩ ndũngĩnjĩra ndũkũinũka. No oya nduthi hau bara. Gũtirĩ nduthi handũ ĩtangĩgũkinyia. So njuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩu nĩ akinya handũ ethe a professional counselor. Mũndũ ũkũrora mathĩna marĩa me kĩhiko gĩkĩ na amahonie. Otherwise mathiĩ atĩ rĩu kĩrĩhonanagio na ũtinda agĩthomerwo rĩ, ekũnoga na mũthenya ũmwe nĩ akaingata ũyũ mũtumia. Sure. Na mũtumia okorwo nĩ ũratũigua, oya tũindo twaku ũcoke mũciĩ na wĩnyihie. Kiburi haitakupeleka mbali. Tige ũrimũ coke gwaku wake mũciĩ. Ũyũ nĩ ũrimũ. No ona nyina wa mũtumia ũyũ no ũthũkĩtie. Korwo mũtumia ũyũ nĩ athiaga kwa nyina, nyina akamwĩra tathiĩ gwaku wake mũciĩ. Mũirĩtu ndangĩonaga wĩgitio wa wĩkũraga tũũndũ tũ. Nĩ ti kũhũra arahũrwo, he mũndũ ũngĩ ũka kwĩra nĩ ũramwĩra yes. Gatũrũ ke ngwĩre. He andũ moĩ kũigĩrĩra. Okay, yeah, sure. Kũigĩrĩra na kũhenania. Mũirĩtu ũyũ ndũngĩmenya athiaga akaiga atĩa. Kamwe ahũrĩtwo ũyũ. Hũrĩtwo na nĩ anyingatĩtwo. Ona he andũ mekunyaga. Na akaura thakame. Athiĩ ũguo akona nĩ nona na gũkũ ndaura nĩ hũrĩtwo. He andũ mahiana na gĩthũngũ metagwo ma psychos. Ũyũ ũguo rĩ, wahota kuona hiana ũguo. Athiĩ ahenia nyina tondũ marakara marĩa nyina arahũra namo rĩ, ngwĩciria athiĩte akaheo ndeto different. Niĩ ndokorwo ndaima gwa nyuma kwa mũrata na ndakinya kũu thaa igĩrĩ na ndakora hingĩirwo na nderwo ndĩkũingĩra nyũmba ĩno. Rĩu mũtumia akahora akona my daughter ararenja. Sure. Koguo ũyũ mũirĩtu nĩwe wĩna thĩna. Arathiĩ agacinĩrĩra nake nyina rĩ akorwo hena kaũndũ ena mahĩtia. Ndarenda gũthikĩrĩria mwanake aigue story. Tondũ story yothe nĩ wega ũkathikĩrĩria mĩena yerĩ. Ũthikĩrĩrie mwanake ũyũ thĩna wake rĩ, nĩ amũthikĩrĩrie all the way to the end, ti kũmũthomera. Aya mena no gĩkĩ kĩhiko nĩ gĩgwakĩka tondũ rĩu nĩ akĩruma nyina. Reke njuge nĩ gĩgwakĩka. No ndamũrumĩte as such. Nĩ kwaria ararie ũma na marakara. Ararie ũma na marakara. Nĩ ũma ũtarĩ mũbacĩrĩre. Nĩ ũma mũharaganu. Nĩ ũma mũharaganu. Tondũ no no ũgĩthiĩ mũgathane kũngĩ muoe. Nĩ ũkuga. Koguo ararie ũma wa ngoro yake. Ũtarĩ mũbacĩrĩre. No ndekĩte wega nĩ gũkiuga ũguo tondũ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩbacĩrĩra tondũ wa gĩtĩo kinya gĩa aciari. Mũciĩ nĩ ũgwakĩka. No gwakĩka mũirĩtu agimara haha. Okay. Ambe amenye kĩhiko nĩ kĩ. Kwa andũ matarĩ ma understand kĩhiko nĩ kĩ. Atĩ wekwo kaũndũ ũgateng'era. Yes. Kwa andũ maretha kĩhiko bwana gatonye. Kwa andũ maretha kĩhiko. Nawe wĩ kĩhiko-inĩ ũrĩtinda watũ ũingĩra nĩ ta game. Ũkaingĩra ũkiumaga. Reke mũtumia onake rĩu ũhĩge. Wathire kĩhiko-inĩ gĩaku wĩ day scholar. Ĩni. Weka kaũndũ. Aya, vuta mkia. Kaũndũ kerũ thĩinĩ wa gĩkabũ gĩa star 675 hash nĩ mũthako ũretwo vuta mkia. Mũthako ũyũ nĩ mũhũthũ we nĩgetha wĩhotanĩre mbeca. Tigiti yaku ĩrabatara gũkorwo ya mũthia kũingĩra kĩondo-inĩ, watuĩka wĩ wa mũthia ũkarĩhwo mbeca hau hau. Ciondo cia vuta mkia nĩ inya, kĩondo kĩa ciringi 25 100 nacio ingĩ 1000 o rĩngĩ ũrahinya star 675 hash ũgebanga havuta mkia. Tũgathiĩ na mbere na messages iria twĩ nacio. Muthuri wakwa nĩ arĩ na mũtumia matiganire. Na nĩ njũĩ nĩ agĩkaga maũndũ ma ciana, gĩthomo, medical, maũndũ macio mothe, na ndikĩrĩ na thĩna, na ona ciana nĩ acionaga, ona rĩmwe nĩ cigĩũkaga. Mũtumia ũcio ti mũhiku. Imagine agũrire kĩea na ndanjĩrire, na akĩmwakĩra nyũmba ya 3 bedroom. Nĩ agwetete ũguo na itherũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, gwakĩra mũtumia mwatiganire rĩ, nĩ kuga mũtumia ũcio nĩ waku. Agĩkira, kumbe nĩ aramwakĩire. Ndamũria aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ti mũtumia ndĩrakĩire, ndĩrakĩire ciana ciakwa. Na ciana ciakwa itingĩtũra nyũmba ya gũkombora. Ningĩ ona no kaũndũ kega nĩgetha ndigage gũtũra ndutaga mbeca rĩmwe cia gũkĩrĩha nyũmba. Ngamũria waregire kũnjĩra nĩkĩ? Aroiga ndonire ndakwĩra tũgũtũra ngucanio, ndekire what needs to be done. Haha no hega, pastors? Nĩ hega biũ. Ndona he Nĩ hega, mũthuri mwega biũ. Exactly, tondũ rĩrĩ, ici nĩ ciana ciake. Ĩno nĩ thakame yake. In fact, ona kĩwatho agĩrĩirwo gũkorwo akĩmamenyera food and shelter. Na ũgĩ nĩ rĩrĩ, angĩkorwo no hote kũmakĩra kamũciĩ no megũkũra makĩigua me ũyũ nĩ mũthuri mwega, tondũ kwĩ andũ matiganaga ũkona ciana nĩ ciatecekire. Nao makiuga nĩ ciana ciake arakĩra, nĩ ciana ciake arakĩra. Mũtumia ũyũ nĩ beneficiary ĩ tondũ no ũkĩrĩ na ciana ici, nĩ beneficiary ya nyũmba ĩno. No ingiuga e mũthuri mwega na ũmarĩ ona nĩ noguo ingĩka, tondũ angĩra mũtumia ũyũ gũgũtũra haro na nĩ agĩrĩirwo nĩ gwaka. Ndĩraiga rĩu niĩ korwo ndĩ situation yake, nĩ agweta na mũtumia nĩ anjia thĩna. Mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkira na ere Ngai thengiũ, tondũ ti atĩ athiĩte kuu agaikara kũu, ti kũmbombanĩte. Mbeca icio citinathiĩ atĩ maũndũ ũtaramenya. Ĩno nĩ nyũmba ya ciana ciake na nĩ chipa handũ ha gĩkomborage na ũhoti wa gwaka nake. Na mwana waku we ũciarĩte ya mũthuri ũcio rĩ, arĩ ona value he mũthuri ũtarĩa. Kona acio nĩ maigwo wega, nĩ amakire kanyũmba kega, ona nĩ amagũrĩre tũgui twa kũrũa kũu. Yes, ũcio akĩrĩ ciana ciake na raiti. Ĩ ndahĩtĩtie tik. Tik. Okay. Mũtumia horera. Horera. Yes. Na ndinaigua nyũmba ĩno kekĩrĩ njega gũkĩra ĩrĩa maraikara. Ĩ tondũ tumia twĩ wĩiru. Ndũĩ rĩu ningĩ rĩu anga thĩna ũngĩũka arĩa o makĩre ya ngoroba na haha wakĩte tũ two bedroom, no no arigwo kai future yaku ĩ harĩa. Ndũĩ rĩu no akĩrigwo harĩa wamatia nĩkĩ. Ndinaigua ĩno karĩ nyũmba yakĩtwo ĩrĩ njega gũkĩra yao. Nĩ ahorera. No menya nĩ reduce rĩrĩ, tondũ Burden communication ĩno. ici cia gũtinda ũkiuga atĩ tuma pesa ya rent, hau nĩ andũ manjanjiire gũcokanwo, ũkona nĩ manjire tũndũ tũngĩ. Rĩu nĩ ahinga chapter ĩyo. Gũtirĩ hĩndĩ akahũrwo thimũ erwo atĩ nyumba ijalipwa Rose nĩ rent. ahinga, sure. Ĩĩ. Haya, pastors, he kanda mũtumia wakwa anjĩrĩte nĩ cousin yake 3 years. Niĩ ndũire njũĩ ĩno nĩ cousin yake. Niĩ ndikuga me ndũgũ tondũ ndirĩ ndona, no kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa kũhenagia atĩ ĩno nĩ cousin yake akorwo matirĩ ndũgũ? Mũndũ ũyũ nĩ njimenyete, nĩ agĩcagi kĩmwe kũrĩa Naikuru, no ti cousin yake. Angĩhenia nĩkĩ? Rĩa mbere akĩnjĩra nĩ cousin yake ona ndiamũhikĩtie, and I remember ndamakorete handũ makĩnyua cai. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ, atĩ ahenirie rĩa mbere tondũ nĩ ingĩambĩrĩirie gwĩciria maũndũ matarĩ ho, na atĩ akĩaga kanya ga gũkananjĩra ũma. Ahenanirie rĩa mbere Nĩwe tũiga sustainĩte maheni. Wakorwo mũkawa-inĩ na kanda na hĩndĩ ĩyo makĩrĩ boyfriend na girlfriend, ah, this is my cousin, atĩ tondũ ndikwendaga ciũria nyingĩ na ndikwendaga suspect maũndũ, no rĩu kaheni kau agĩtũirie 3 years. Lifetime. Maheni nĩ moru, bwana maheni Gatonyi. Maheni mekaga atĩrĩrĩ, marehaga kĩndũ gĩtagwo suspicion. Ko ona athire akĩmwĩra ũyũ nĩ mũrata wakwa rĩ, kana nĩ mũndũ tumanĩtie kũndũ village. No he andũ makoragwo no rata. Sure, agree. Ũkona andũ makũire village ĩmwe, they are so mena maũndũ maingĩ common, no matirĩ interest. Rĩu thĩna nĩ maheni, na rĩu maheni maya no matũme ona mũthuri ũyũ akorwo agĩ suspect ũndũ, tondũ angĩkorwo mũtitarainie na thakame rĩ, no menya anything can happen. Niĩ ngerora ngaiga ta mũthuri atĩrĩrĩ, he maũndũ mangĩ ingiuga atĩrĩrĩ, niĩ haha nĩ ndarega. He ndũgũ ĩmwe itegwĩtĩkĩra kũnyuanagĩra cai na mũndũ ũretwo cousin. In quotes. Na he andũ aingĩ ona mathũkĩirio ũhiki no andũ metagwo cousin. Ũkona mũndũ nĩ athire tondũ mũndũ no menya ta rĩu mũtumia no okorwo nĩ very innocent, ũyũ nĩ mũrata wake, no no akorwo nake ũrĩa ũguo rĩ aroraga in a different way. Okay, sure. Rĩu thĩna ona ti no hakorwo hatarĩ na anything, no foundation nĩyo wrong. Na rĩu mũtumia ena wĩra mũnene mũno wa Wa gũthondeka foundation ĩyo, na the only way to make this foundation rĩ, nĩ kũheanĩra cousin ĩno, tondũ angĩkorwo cousin nĩ gũgĩthũkia kĩhiko rĩ, ndagĩtigane nayo. Ĩ he mũndũ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩakwa gĩgũthũka nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo cousin, ndaikare na kũu twainũka gĩcagi twatũngana mũciĩ rĩ halo, no rĩu macai maya mehere. No kĩrĩa kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, ĩno no ĩno yatũrekĩrĩtwo nĩ ya cousin rĩ, yaikara mũno. 3 years. Atĩrĩrĩ, nguga atĩrĩrĩ, mbona Gatonye, tiga maũndũ macenjirie rĩ, especially matukũ maitũ ma gatena tene hau ũguo icagi-inĩ rĩ, andũ magĩaga ndũgũ genuine itarĩ ũndũ. Nĩwanyita? Andũ aya mũtikonainie, no mũrĩ arata genuine, hatirĩ ũndũ, na no mũthi mũnyue gacai. Nĩ rĩu maũndũ macenjirie, ũkona andũ makorwo makĩnyua gacai, mũndũ arona nĩ ũndũ ũngĩ. But generally rĩ, ona tene andũ nĩ managĩa ndũgũ, hihi ta bwana Gatonyo ũkagĩa neighbor hihi mũkũranĩire nake, ũguo pastor iga mwĩna ka history ũrĩa hihi mwathiaga Sunday school, mwathiaga ta rĩu hihi twathiaga kuna ngũ ĩ tũndũ ta tuguo tũ history ũguo, nothing else. Hihi mũthomete cukuru imwe, na andũ magatuĩka atĩrĩ nĩ mwamatanirie ta arata. Koguo tiga ũyũ ahenanirie akiuga nĩ cousin rĩ, ndikuona ta mũthuri arĩ na thĩna. Issue nĩ iheni rĩu waigire nĩ cousin, na ni ngakĩũria ahenanirie nĩkĩ angĩkorwo, tondũ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na guoya nĩ mũndũ ũrĩa guilty. Nĩwanyita? Either maũndũ makorwo nĩ merĩ, mũthuri ũyũ nĩ andũ arĩa rĩu makorwo me very possessive, netigĩraga ngĩmũra ũyũ nĩ Kamau wa kuma gwitũ gĩcagi rĩ, Nĩ hihi nĩ drama. ekwanjia haro. Number two, angĩkorwo atĩrĩrĩ, hihi hakĩrĩ kaũndũ nawe wahithaga, ĩkiuga nĩ cousin yaku, otherwise gũkorwo mũkĩnyuanĩra gacai ĩtakĩrĩ ũndũ. Ti ũndũ, ti ũndũ. Nothing. Ti ũndũ. Thĩna nĩ maheni maya ma gũkiuga. Thĩna nĩ maheni. Yes. Na rĩu mũthuri agathiĩ akamenya na njĩra ciake ĩno na kumbe ndĩarĩ cousin. Maheni mau make rĩu nĩmo akuĩte mĩaka ĩyo, no menye iheni rĩciaraga iheni rĩngĩ, nĩguo rĩhote gũkua rĩrĩa rĩa mbere. Na maheni nĩ wĩra mũingĩ. Maheni nĩ wĩra mũingĩ, to mũhaka ũtinde ũkĩririkana rĩa mbere ndaigĩte atĩa. Koguo ingĩra mũndũ ũyũ atĩrĩ, niĩ ngiuga ma njuge, "I'm so sorry, ndetigĩrire ngĩkũhenia." Ĩ mbere ya Ngai na mbere yaku nĩ ndahera. Haya, pastors, kaĩ hagi yagĩrĩirwo gũikara ndagĩka cigana, tondũ gũkũ gũtirahutĩka? Nĩkĩ? Mũthuri anjiagĩra wĩra-inĩ, okire agĩikara ngari-inĩ handũ ataroneka, na ndiũĩ kana nĩ gũkĩhitha ehithĩte. Na njanare tũgĩtigana na my colleague rĩ, ngĩmũhagi. Rĩu gũkũ rĩ, nĩ thĩna mũtheri atĩ hagi nĩ ciake, na akoiga ĩyo ndĩarĩ hagi, yarĩ ndaihu mũno, atĩ no nginya twĩ ndũgũ awega gũtirĩ hagi no. No ningĩ njũrie bwana Gatonye, korigi mwatinda nake wĩra-inĩ, ko nĩ kuma tũrainũka? Nĩ gũtigana. Tũrakĩhagana kĩ? Gũtigana. Bwana Harĩa Gatonye. Nĩ torĩa andũ mageithanagia, ndũĩ nĩ andũ mageithanagia makĩrana kwa heri, nĩ kwa andũ mageithanagia makĩrana kwa heri. Kwa heri ũcio. Bwana Gatonye, ko nĩ rũcinĩ andũ atĩ nĩ maroka nĩ mwakĩhagana rĩ, twatinda nawe tũkĩũrania nĩ ũrĩkirie assignment ĩno, ĩ project ĩno nĩ ndĩku, ĩ no rĩu gũkinya haha ngĩti-inĩ rĩu ningĩ hagi. Actually hagi kana ngeithi rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ macemania na andũ magĩtigana normally Atĩ nĩguo. Andũ magĩtigana, kaĩ twatuĩkire bwana Gatonye, we in Kenya. Wake up. Tondũ rĩrĩ, mũkĩrana kwa heri rĩ, okay, what happens? Tene andũ meranaga ĩ nĩ ũguo nĩ tũgũkĩonana. Generation ĩno ĩkuo nĩ ndĩrona andũ either makĩhagi nĩgetha matigane, whatever, I don't know. Ũreciria rĩu hagi? Ai, niĩ ndona ĩ inordinate. Tuge atĩrĩrĩ, number one, Kenya rĩu nĩ matuĩkĩte nĩ ũndũ ngwĩciria nĩ ũndũ wa media rĩ, andũ makanjia ku embrace kũhag. Tũndũ twa Tondũ rĩu nĩ Western ũkorwo na na youth me kũndũ ona cukuru rĩmwe nĩ ũraroraga ũguo ũkona atĩrĩrĩ makĩinũka rĩ, ũkona youth thikũ ici nĩ mareka ũhoro ũcio wa kũhag mũno, na tene matiarĩ, tene yarĩ ngeithi. No rĩu ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, nĩwona mũthuri ũyũ he hug hug ũndũ wothe, ona ngeithi cia moko rĩ, no ithomwo. He ngeithi ũngĩrora mũndũ nĩ arega na guoko, nĩ akũnyita for a long time, ũrore wone atĩrĩrĩ, this is not normal. Ĩ he ngeithi ũngĩona ti normal. Ĩ mũthuri ũyũ ngwĩciria analyzire hug ĩyo, amĩ analyze rĩ, Akiona most likely we no ũkorwo ũreciria ũcio no mũrata. For example, tondũ mũtumia akĩũria kĩũria rĩ, I'm very sure aroria kĩũria from her side, no korwo ndarona mahĩtia. No korwo mũthuri ũrĩa, tondũ nĩmenya mũthuri rĩ nĩ ahotaga kũ identify hiti. Kana tuge Hiti nĩimenyanaga. Kana tuge kana hiti nĩimenyaga. Kengwĩre, kenjuge Hiti atĩrĩrĩ. nĩmenyaga hiti. Ngui ĩ mũciĩ rĩ nĩmenyaga hiti yoka area. Nĩkũmenya. Ona mĩthige. Ngui nĩmenya. nĩkugaga yamenya atĩ ũyũ nĩ mũthiĩ, ũyũ ti familia. Rĩu rĩ nĩtũbatiĩ tũhũthĩre. Na ĩkamenya mũthige ũyũ nĩ mũru kũngĩra. Nĩ mũthemba ũrĩa mũrũrũ. Ũyũ nĩ mũru. Rĩu rĩ ngwĩciria karora ũguo ona mũthuri ũyũ hagĩrĩ ahe mũtumia wake rĩ, akona ĩno rĩ kĩmũndũ gĩkĩ ti kĩega, na hau nĩho ararehere thĩna. Ho no ũmenye njakara. Ĩĩ nĩ ũkũmenya. Okay. No rĩrĩ, kĩũria kĩrĩa ũrĩa rĩ nĩ kaĩ hagi atĩ kaĩ batiĩ gũkorwo ndagĩka cigana? Surely tũkĩ analyze hagi rĩ, niĩ ndũkũnjĩra atĩ nĩ wahagi mũndũ ndagĩka 5. Ĩĩ true. Ona ndagĩka ĩmwe. Ona ndagĩka ĩmwe is too long. Ĩmwe. He ĩrĩa Hapana. wonaga ũkona no ũkorwo mũndũ ũcio nginya nĩonaga ciara cia mũthuri ũrĩa citonyereire mũno. Kana ona insecurity ya mũthuri ũyũ. Ĩĩ, ke Agathiĩ twambe- kwĩhitha nĩkĩ? Ĩĩ, Agathiĩ kwĩhitha nĩkĩ ndehithĩte. acũthĩrĩirie? Mũthuri ũyũ ndehithĩte. Ĩĩ, gwatuĩka nĩ ehithĩte. Arĩ ngari-inĩ. Atĩ oiga ndiũĩ kana nĩ ndaigire ngari harĩa aigaga atĩ ndiũĩ kana nĩ kũhitha, no kwakori hena parking ĩbangĩtwo akĩiga. Rĩu agĩcũthĩrĩria. Ũyũ athiĩte Rĩu akĩrora kũgĩra. ngari-inĩ. Twambe tuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ he kaũndũ onire gatamũkenirie. Nena right ya Kana kuga wĩiru. atĩrĩrĩ. Kana insecurity. Ĩhĩ, ena right ya Wĩiru. kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndinakena. Angĩkorwo kaũndũ kau nĩgekũrehe thĩna wa kĩhiko rĩ, guoko gũkũ ndũneane. Na ĩkorwo nĩ ũkĩhagi mũndũ ũcio rĩ, mũtikĩhanagĩre thĩinĩ wa obici. Mũkĩinũkana hau thĩinĩ mwa gwĩka atĩ. Ũkamwĩra njeca. Ĩĩ, Njeca no njaca. zone. Tondũ na kengwĩre gatonye, no na no mũhaka tu understand kĩndũ gĩtagwo love language. Na love language itikoragwo thĩinĩ wa kĩhiko, ikoragwo nginya mũndũ ũcio na gũkũ nja actaga the same way. Andũ arĩa love language yao nĩ touch rĩ, andũ acio magĩkũgeithia nĩ mendaga gũkũnyita for a longer time, ũkaigua guoko gwake nĩ arenda gũkũnyita. Andũ a love language ya touch rĩ, nĩo mendete gwĩka kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo hugging a lot, tondũ weiguaga atĩrĩrĩ, I want to express my care na ũrĩa ngwendete kana ngũvaluĩte na touch. Na no atuĩke misunderstood, tondũ we ndarĩ na ũndũ, no araigua atĩ niĩ ndakũgeithia ũguo, I have expressed that nĩ ngwĩciragia maũndũ mega. Na koguo mũthuri ũyũ kĩrĩa ũgwĩka mũtumia ũyũ, niĩ ũrĩa ngĩka rĩ, nĩ kwĩnyihia ngĩnyihia, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, if you found it wrong, I'm sorry and I will not repeat again. Na ndeto ĩyo mũthiĩ mwĩkagĩre obici angĩkorwo no mũhaka wakĩhanga. Nĩ igĩthire hagi icio. Ĩ tondũ na kũrĩ andũ amwe nao ona ũngĩgĩthiĩ kũmahe hagi nje nĩ he hagi ũndũ ona mũngĩkĩhagi na mũndũ ĩ no rĩrĩ ona mwĩ haraya Ĩĩ, ka space, ka hena distance. space. Ĩĩ. Rĩu gĩkũgucirie gĩakũgucia hakuhĩ nĩ ta mwĩrĩ wakĩo kĩrenda ũingĩre mwĩrĩ-inĩ wake ta akũmerie. Ĩ gĩakũgucia biũ atĩ ona no mweheragithio nĩ karagita. Nĩ tondũ rĩu ũkarigwo oko mũthuri aroria akĩrigwo Gũkũthire atĩa? what the hell. Na no korwo we ndarĩ ndũrĩ wa mũhagi ũguo. You know there are some things mũndũ aroraga. Niĩ ndũrĩ wahagi ũhingĩte maitho. Kĩrĩa kĩrakũhagi maitho mothe ũkahinga. Na ũgakũnja kũgũrũ no menye he kagũrũ. No koya kagũrũ kake koyagwo na thutha. Ai. Ona kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ ahagaga mũthuri wake aingĩra na akiuma? Nĩho. Ĩ tondũ rĩrĩ hi mũthuri arona atĩrĩrĩ, oka kũnyona nĩ watinda atĩa, no ũrĩa mũgĩtigana ũyũ rĩ aramba gũkĩhagwo. Ĩ, ahagwo. No mũthuri hihi ndonaga akĩhagwo? Okorwo ndarĩ ahagwo maica make mothe. Rĩu agakĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ gũkũ gũthire atĩa, niĩ gwakwa gũtokaga ke ũrĩa oire hagi ciakwa ciothe. Hihi nĩkĩo mũtumia atarĩ bata na hagi, tondũ nĩ aninire wĩra. Ona akona ũrĩa wahagwo akona ko kuonjio. Ũrĩa harĩa marekio no thiũrũra. Ĩ tondũ kĩgũrũ gĩkĩ kũnyitie take nyamũ ĩrĩa ĩtagwo vaici. Ona ningĩ no korwo cira ũrarĩ kũrĩa, okay, nĩ ũkĩhagirwo maitho kũhingaga make. Anyway, nĩ hagĩrĩire gũkorwo hena no hakorwo hena No hihi mũthuri wake ndamũhagaga na nĩendaga kũhagwo? Sure. Kaingĩ nĩ athuri, nĩ kwĩ athuri matarĩ maũndũ maya ma TLC. Ũyũ Ĩtagwo TLC, tender loving care. TLC, tender loving care. Kwa athuri aingĩ matarĩ TLC. Kaũndũ kau gakuonania wendo. Na njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩ mũirĩtu rĩrĩ, niĩ gũthiĩ ũkenda ũgathiĩ ũkanyitwo guoko ũguo nĩ mũthuri mwĩ handũ. Kau nĩko kaũndũ kamũkenagia. No angĩnyita mũthuri akũmatiga wana haha nĩ andũ-inĩ. No anyita. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno rĩu? Nĩ amenya kana mũtumia wake hihi no ũkorwo ena bata na hagi. Hiyo na mũtumia na bata na hagi. To mũthuri we ndamũheaga hagi. Na ti kuga atĩ rĩu nĩ atuĩka mũthuri wake to nĩ amũhag. Sure. Na hiyo na ndahagĩtwo ũguo ũũ mũthuri ũyũ nena wĩiru. Okorwo kĩo gĩthũri kĩa mũndũrũme nĩ ndawa. Kĩonagia nginya ndawa cia homa maũndũ macio. You know, gĩthũri kĩa Ibrahim. Gatonye. Research yonanĩtie atĩrĩrĩ, a hug nĩ reducaga stress. Sure. You know, nĩkĩo wona rĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora especially the Americans na South Americans, ngeithi ciao nĩ ikoragwo cia a lot of hugging. Na itirĩ na another meaning. No rĩu Africa no menya tũmenyerete guoko. Yes. Rĩu nĩkĩo ũrona ĩ strange. Ũcio mũthuri arona ũndũ wĩ strange. But any touch ĩgĩkorwo a touch that is healthy, tondũ he touch ta rĩu he mũndũ ũngĩkũigĩra kĩa ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũtaigua wega rĩ, ũigĩrwo nĩ mũndũ guoko ũguo ũigue nĩ waigua thayũ. Sure. So na he mũndũ ũngĩkũigĩra guoko ũguo ũigue hena kaũndũ wrong intention. Koguo it is actually a good thing. No rĩu he andũ ũngĩka ũguo wone wrong intention, it can be read. Sure. Niĩ ũyũ angĩũka mũciĩ nyambe ndĩmũhũre hagi ĩmwe athiũrũrũke. Atige kũgĩra ciana kũu nja. Ũguo bethe ĩyo nĩyo anja. Mũthuri mũhagage. Mũhagage maita maingĩ TLC. Na mwathi nake vaga ũkamũnyita guoko na kĩande. Mũgĩthiĩ nduka ũkamũiga guoko kĩande. Mũirĩtu ũcio aikare mũkenu. Of course, yes. Aya, eke tũtanatithia ngwire ũhoro wa bengi ĩno ĩtagwo I&M Bank mena kĩũndũ gĩkĩ marakwĩra weka tũkuongezee ũrĩa ũgwĩka no kũingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya I&M ũhingũre account, wahingũra account ũcoke wĩkĩre ciringi 1,000, wekĩra ciringi icio 1,000 we wahota gũkorwo ũkĩongererwo ciringi 10,000 hau hau. Ririkana bengi ĩno ya I&M nĩ ĩrakwĩra angĩkorwo kũhingũra account ũcoke wĩkĩre ciringi 1,000 ũkorwo wĩ mũndũ wa 100 gwĩka ũguo ciringi 10,000 nĩ ũkuongererwo, na ciringi 10,000 ti mbeca nini, nĩ mbeca ũngĩka nacio tũũndũ tũingĩ. Wĩhĩke wĩkinye rũhonge rwa bengi ĩno ya I&M ũhingũre account wĩige wongererwo. No ririkana nĩ ngũkwĩrĩte kũgucia mbeca kuma account gũciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa kana Airtel Money nĩ free, kwamũkĩra debit card nĩ free, na no download I&M Bank app nĩgetha ũkahota kwamũkĩra ũtungata wa bengi. Angĩkorwo ndũrĩ na smartphone ũkũhihinya *458#. Reke ngũmenyithie nĩ thaa inya gatigia ndagĩka 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ mekũmenyithia arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri nĩmo land rates atĩ nĩ mehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tarĩki 3 Novemba mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke wa kwehererio penalty ĩno ũkũbatara kũrĩha tu thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa land rate kahinda-inĩ ka waiver ĩno. Waga kũrĩha kahinda-inĩ gaka ũkarĩhanĩria hamwe na ndoco na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Valuation and Rating Act. Kũrĩha thirĩ wa land rate wĩkinyie obici cia sub county nĩgetha ũheo bili yaku ya kũrĩha na ũrĩhe kũgerera akaunti ya Cooperative Bank ya sub county yaku kana paybill ĩrĩa nĩ 868222. Washiko nĩkĩ njaũ yaku yahĩnja ũũ kaĩtongaga ona ngwĩciragia nĩ kori. Ici nĩ thoni nyingĩ mũno harĩ niĩ ona ndirenda ageni nyina ndarĩ iria rĩa kũigana. Ũcio ti ũndũ wa gũtũma ũte mwĩhoko amu kwĩna kĩhonia. Kĩhonia kĩrĩkũ? Animatic Supandama. Rĩrĩa ndaiguire kĩnyarirĩko gĩaku ndĩroigire ngũteithie. Hau nĩ ma Animatic Supandama nĩ powder ya iria ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Osho Chemical rĩrĩa rĩheagwo njaũ thutha wa kuonga nyina thikũ 3 tu kuma yaciarwo. Animatic Supandama no mũhaka ĩtigĩrĩre njaũ yaku nĩ yongerera ũritũ na gramu 500 o mũthenya. Nĩ ĩteithagia nda gũkũra noguo njaũ ĩgathĩa pellets wega na irio iria ingĩ. Osho Chemical twĩna ndawa ĩna hinya ya kũhũrana na mĩnyoo mĩthemba yothe mahiũ-inĩ nĩyo Parakill Super. Nĩ ndawa njerũ ĩna hinya mũnene wa kũnina mĩnyoo harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Animatic Supandama na Parakill Super cironekana Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ I&M on the go app. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ Kabokire. Gũtirora mĩciĩ. Gũtirora. Gũtirora mĩciĩ mĩingĩ baadaye. Aya marĩa megũkorwo me mohoro-inĩ mathainya kanitha wa Gatoliki gũtongoria kũhĩmbĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ na aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe he ũndũ marorio na tũkũmenyithio wega thutha wa ndagĩka 5. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ I&M on the go app. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ ũcoke ũdeposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau hau. Bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa 100 ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke aige ciringi 1,000. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Wĩhĩke download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku ũhingũre account ũmũthĩ wĩkĩre mbia wongererwo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na smartphone hihinya star 458 hash. Aya nĩ tugire ũhoro wa gũthaka mũthako ũyũ wa Vuta Mkia ũrĩa ũreka ũrahihinya star 675 hash. Vuta Mkia ũrahotana angĩkorwo tigiti yaku nĩyo ya mũthia gũkorwo ĩkĩrika kĩondo-inĩ star 675 hash. Pastors thengio, reke tũkinyie hau. Asanteni sana nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, nĩ ũndũ wanyu kwenda mĩciĩ na kwenda mĩciĩ ĩrũgame. Mathaa macio nĩ mateng'era no nĩ tũramũcokeria ngatho na tũkĩmwendithĩria mahinda mega. Na tũkiuga ũhoro twambĩrĩrie na Pastor Julius. Nguga Ngai amũrathime mũno na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ wa Kenya. Sure. Na ona family citũ. Na karibuni sana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Shelter of Love Church on Sunday. Sana. Pastor Jane. Nguga Ngai amũrathime mũno na ũguo bwana kĩengeiga yatuĩka break rĩ mĩciĩ nĩ kwenda ĩcokie gakeno karĩ ho. Couples nĩ tũcokie gakeno karĩ ho ti gũtuĩka too serious. Na mweri 22 twĩna mũcemanio wa atumia Shelter of Love. 22nd afternoon twakorwo na atumia tũkaria maũndũ marikĩru. Okay. Mweri 22 Mweri 22 nĩ Sunday afternoon. Okay. After kanitha. Na maĩkinya tene kwĩna ka lunch. Okay, wonderful. Asante sana pastors. Na Ngai amũrathime mũno. Amen. Yes. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Tũroro hau wĩohete nĩ nga